Mathenya marĩa kaingĩ monekaga thĩinĩ wa honge cia thirikari na marĩa mameragia mbeca cia mũingĩ no mathingĩke kaimana angĩkorwo honge cia magoti na thirikari no cimatuĩre matua ma kũmathinga. 4, 5, 6 previous years, now to merely none. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Noordin Haji arĩ gĩikaro-inĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kũmũrĩka ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ honge-inĩ cia thirikari. And I think one of the biggest problems is we have the crab effect, where we know the solutions, we know how we can get out of that hole, but when you try, either the rope is cut or you're pulled down by your colleagues and or individuals that are meant to be there to help you. Haji augĩte mbunge ya bũrũri nĩ ĩrabatara kũhũthĩra hinya wayo kĩwatho gũthinga mahoro marĩa mameragia mbeca cia mũingĩ na gũtigĩrĩra arĩa maragarara watho ũhũthĩri-inĩ wa mbeca icio nĩ mang'ethanĩra na watho. And if Parliament itself is not able to honestly apply and ensure that the rules are followed, then of course we will all fall behind and also not be able to do it. Ona honge iria cithuthuragia ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ no cigũithĩtie mbara ya ungumania, akiuga matirũmanagĩra na mahoro marĩa makora ũthuthuria-inĩ wao haha makĩenda gũtaũka ũrĩa thirikari ya kĩbũrũri na cia matũra ciambagĩrĩria tabarĩra citarĩ ithabu-inĩ rĩa bajeti na ikona mbeca kũhetũkĩra mũtambo-inĩ wa thirikari wa IFMIS. Issue of accountability and governance framework is, I think, very well laid down in the Constitution and the various legislations that we have. However, the problem is sometimes these pieces of legislations are there not to be applied, but to have them as very beautiful documentations that are hardly followed or adhered to. Kamĩtĩ ĩno no ĩgwetete maũndũ mangĩ marĩa marathararia mbara ya ungumania bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na atongoria gũthitangĩrwo ngukumio, cira ũkaga gũthira na magathiĩ na mbere na wĩra wabici-inĩ cia ũtungata wa mũingĩ, makiuga nĩ mũrigo wa honge cia igoti kũhũra mbara ĩno ya ungumania njeki bũrũri-inĩ.